Ona thengia wa kĩranĩro gĩa President Ruto tarĩki 4 mweri wa kerĩ icera-inĩ rĩake rũgongo rwa bũrũri. I want to promise the people of Mandera, hawa machief lazima warudi nyumbani, na hawa wakora na wagaidi na wahuni tutabambana na wao. Ciumia ithatũ thutha ũcio, Mĩnĩsta wa ũgitĩri wa thĩiniĩ Kipchumba Murkomen augĩte thirikari ndĩrahota kũhonokia macibu aya kuma moko-inĩ ma gĩkundi gĩkĩrĩre mũkana gĩa Al-Shabaab. I do not wish to say more than that because of the security situation, and it's important to keep it as it is, because what is primary for the Republic of Kenya is the safety of our chiefs. Oho Murkomen augĩte thirikari ndĩrĩ na ithabu ikinyanĩru rĩa andũ arĩa morĩte mwena wa Tondo ya kaunti-inĩ ya Turkana, ona gũtuĩka gũkinyanĩria na rĩu mĩrĩ nĩyo yonekete. Tujajua kwamba walivamiwa, wangapi waliumia, nini ilifanyika, lakini inakusudiwa kwamba kutokana na ile idadi ya watu ambao wamepotea ama familia zao wanasema hawajawaona, tuna zaidi ya watu 20. Igũrũ waguo Murkomen nĩ acakaĩte gĩkuũ kĩa abithaa wa borithi kuma bũrũri wa Kenya na ũrĩa ũrateire muoyo wake arĩ bũrũri-inĩ wa Haiti, akiuga ũyũ no ũmwe harĩ maabithaa 744 kuma bũrũri wa Kenya arĩa mathiĩte na mbere na kũgacĩrithia thayũ bũrũri-inĩ wa Haiti ũnyitanĩri-inĩ na mbũtũ ingĩ cia mbirarũ kuma mabũrũri mangĩ. One incident like the case that happened recently is now being sensationalized because there was already a script in place that wanted to do so. I want to tell those very few naysayers, you must separate your political competition, your hatred for those who are in governance at the moment, and your country. Murkomen arĩtie maya hĩndĩ icera rĩake wabici-inĩ nene cia rũhonge rwa ũthuthuria DCI kũrĩa eranĩire kũgacĩrithia motungata kũrĩ Akenya ona makĩria, na oho kuongerera aruti a wĩra nĩguo kũnyihia mũhatĩkano. A very huge flight of experts, because they feel like when they reach certain level, they feel like we are not really compensating them as we should. We are going to come up with a mechanism for training, but also to ensure that retention of those experts is going to be achieved. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩtonga wa Wambui.